up the strength. Daddy Boon! Uyu ni umwe wa mathako maria maobithaa a borithi marenorera gukanyitite mimicini ya Naikuru na Nairobi. Timu ya Narok yakienda iracemania na mbutu cia Transmara ithuiro na mwico wa uhoro timu ya Narok irathamaka. Maobithaa tumaracinda na mbĩtĩka-inĩ ici ĩndĩ ona mũingĩ nĩ ũraheirwo mweke wa kũnyita itemi mahenya-inĩ matiganĩte marĩa nĩ hamwe na mita 200 mwena wa atumia na arũme, mita 842 na mahenya ma mita 1500 mwena wa arũme, na mũthia ihenya rĩa mita 3000. Mathako mangĩ marĩa mararehaga ũiguano gatagatĩ ka maobithaa na mũingĩ nĩ ma wiki timu wiki ihiga kũrũgangĩrwo gatagatĩ ka mathako mangĩ. Mathako-ini maya na BMW 2023 nĩo marĩgatagĩra tigiti wa ũkarugamĩrĩra kaunti ya Narok mathako-ini ma Rift Valley na ma gĩbũrũri tarĩki 12/13 mweri ũyũ. Komanda wa borithi kaunti-ini ĩno Kizito Mutoro agĩtaara mũingĩ bata wa kũnyitanĩra na honge cia gwĩtiria mathako-ini ta maya. Hata raia wamefurahi sana kuona, nilikuwa na guest team ya raia, vijana ambao walikimbia hapa, vijana barubaru, na wakafanya kazi mzuri na nikafurahi sana. Na nitahimiza iwe hivyo, kana kwamba polisi wakiwa na michezo, raia wajitokeze katika laini kadha wa kadha, ndiposa tujumulike sisi watu. Hiyo ina blend, that blending inatupatia kazi mzuri. Na ile kuingiana, tukipiana mambo ya crime itakuwa ni chini kwa sababu raia wako ndani. Na inakuwa kwamba ile hostility between police na raia pia itatoka. Kwa sababu gani? Wanaona kwamba polisi ni wale watu tu wanajua kucheza, wanakimbia, wanafanya vitu kama binadamu yule mule tu mwingine. Tamutugo wa mathako ma mahenya shama utatagirio ihenyini ria kamuti. Ihenya riri nirio riratirihire mbĩtĩka ici timu cia Narok ya rũgongo na Narok ya gatagatĩ ikĩhotana mwena wa atumia na arũme. Ngĩribotira Inooro TV, Jetugu John, Kata wa Njohi.